mamwe mokire makiheana ũira wa ũrĩa ũtũũraga wĩ wama o ta ũguo ũtũire ũrũmĩrĩire ũhoro ũrĩa wama na ndũrĩ ũndũ mũngenagia gũkĩra ũcio kũigua atĩ ciana ciakwa no irũmagĩrĩra ũhoro ũrĩa wama. Mwathani Yesu Johana areraga atĩ nĩ kũigua aiguĩte ngumo. Amen. Ya andũ mokĩte kũmũcerera makĩmwĩra ũrĩa Gatho atũrĩte arũgamĩrĩire ũhoro ũrĩa wama. Jesũ anene rĩu wee wĩyũrie wee andũ arĩa mathiaga magĩkũrutagĩra wĩra na nakũu, andũ arĩa mathiaga nakũu makĩheanaga ũhoro waku maragia ũhoro wĩ wa maĩ kana mathiaga kuuga ũrĩa wogomirie ũhoro. Jesũ anene Kamako mũno nani kana Mama Dennis aratwĩrire kiumia kĩrĩa kĩrĩ gatiĩ kĩu kĩrĩ Mama Dennis nĩ ũkanyonia ũhoro atĩ nĩ kũrĩthiĩ ũũgĩo kana mũthomaga na mami wa mũtici wambe ũrie ũtanacokia rĩ wambe wende kũmenya waigua nĩte to njega uga ũcio tũthoma waigua ti njega uga we mũndũ akaragĩrwo na wĩra. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa matwarĩtio ũhoro kwĩ Johana mathire makĩmwĩra ayo ndarĩ agũka kanitha. Arĩa angĩ arĩa marĩtwaraga ũhoro waku na kũu Joshua reke mathiaga makĩga Joshua ndarĩ agũka ũhoro wawaigua reke mathiaga makoiga o harĩa twatigire twamũhanda atũrĩte handĩte ũguo, o harĩa twatigire twamwĩra arũmagĩrĩre ũhoro ũcio o ũguo noguo tũire nginya ũguo. Mwathani Yesu Johana akiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ o na ũguo ũkenagia Johana ta kũigua atĩ ciana ciake nĩ itũrĩte irũmĩrĩire ũhoro ũrĩa wama. Ngai witũ arogocwo. Gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai witũ, gũtirĩ ũndũ ũgũkeria mũhonokia witũ gũkĩra kũigua atĩ ciana ciake iria atigire arĩ wee arĩ ũcio ũngĩ arĩ niĩ nĩ tũtũire tũrũmĩrĩire ũhoro ũrĩa wama. Mwathani Yesu ũrĩa Jesũ witũ atũtigĩire nĩ tũtũre tũrũmĩrĩire, ũrĩa Jesũ witũ atwathire nĩ tũtũre twĩkĩte, ũrĩa Jesũ witũ atuonereirie njĩra nĩ tũtũre tũgerete guo. Mwathani Yesu nĩguo kũrĩa igũrũ nake nĩakeraga atĩrĩrĩ ciana ciakwa rĩ itirĩ ciatiga njĩra yakwa na itirĩ ciatiga ũhoro ũrĩa wama. Mwathani Yesu weka ũguo